Andũ aitũ. We andũ aitũ. Rĩu tirĩrĩ arĩa tene. Katiguo. Tũtingĩhĩtania mĩaka yothe. Gĩthurano nĩ gĩathiri. Katiguo. Kana atĩ andũ aya. Ndarĩu rĩ. Twĩ haha. Tũtirĩ amũrengo ũmwe na no mũhaka twaranĩrie. No kanini no mũhaka ũhorerie jeci ĩno nawe. Ome wako ũmĩhorerie we. Aya, Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba onake atwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Jeshia Gĩkũyũ Gĩkũyũ atumia thayũ mũrĩega. Rĩu rĩ niĩ ndirĩ na ũru ndoka gũsupport mũtumia ũyũ mũrata wakwa wĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania. Na Waithĩra Mũithĩrania twamenyanire nake ekairĩtu kanini, na nĩ niĩ ndamũheire wĩra wa mbere wa gũtangatha kũrĩa kwa Inoro rĩrĩa ndarĩ mũrũgamĩrĩri wa Inoro. Kairĩtu gake getagwo Siro na gakwa getagwo Siro, koguo ithuerĩ twĩtagwo nyina wa tũcirũ. Koguo mũngĩgĩtuona wega ona indo tũtingĩkĩrega. Nĩ mũgũtũraceria nĩ igana mangĩenda ũguo, atingĩkĩaga ũndũ mũru. Niĩ ndirĩ na ũru no ndũgamĩte ngoiga ũũ, ũhoro wĩgiĩ igoti kuongererwo nĩ mũĩ nĩ ndaregire, na no ngũthiĩ na mbere na kũrega nĩ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ithuĩ twathurirwo tondũ twathurirwo na philosophy ya andũ arĩa me haha thĩ magĩrĩirwo nĩ kwaga kũhatĩrĩrio. Na wona ndahũrwo ngũhũrwo nĩ tondũ hana ngĩrĩ ĩrĩa ĩgũthaga mũkũyũ nĩgetha ciana ciayo irie ngũyũ yetigwe gĩkua. Kaba ngũthe mũkũyũ ngũyũ citĩke mũrĩe ndigwo ngĩkua. No nĩ mũkandirikana Gĩkũyũ ndoigire igoti rĩa maũndũ ma biacara na ithuĩ marahatĩrĩria. Ngĩhũrwo kũrĩa mbunge, ngĩhũrwo nginya nĩ atongoria. No na mangĩcokia ũhoro ũcio no ngarega na no ngũthiĩ na mbere na kũrega. Nĩ mũkwenda ndege? Nĩ mũkwenda ndege? Wa kerĩ tũramũhoire kura, tũramwĩra Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ na kura citũ nĩ nyingĩ, no gwakinya nĩ kũgaĩrwo ũtonga wa bũrũri mbeca tũgayanagio tũiganaine Kenya yothe. Tũkiuga nĩ tũkageria tũmũrehere one man, one shilling, one vote. Twathurwo tũrathire tũrariganĩrĩria ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ ũratũhatĩrĩria gũkũ Rũirũ andũ marakuire magĩcindanĩra mbeca cia basarĩ. Ndĩrathoka kũrĩa mbunge wĩra ũrĩa mwaheire ndĩ ta mũjumbe wa Gĩthũngũri. Ndĩrahutia watho wa CDF, ndĩreka kĩndũ gĩtagwo ũgarũrũku kana amendment. Ndĩroiga watho wa CDF ũgarũrwo mbeca cianjie kũheanwo kũringana na kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ. Na watho ũcio wĩ kũrĩa mbunge na heshimiwa wenzangu arĩa me haha nĩ moĩ watho ũcio wĩ kũu mbunge. Nĩ njũĩ nĩ ngũmbanĩrwo hũrwo tondũ ũguo tiguo andũ amwe marenda. Marenda rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ tũtũũre tũhatĩrĩrĩkĩte. Na niĩ nĩ ndegete, inyuĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Gĩkũyũ ndamũthaitha mũthikĩrĩrie. Gaka nĩ kahinda gaitũ ithuĩ tũrũĩrĩra indo igĩrĩ. Tũrũĩrĩra hinya wa kura citũ na tũrũĩrĩra ũingĩ witũ na biacara citũ. Na hau biacara-inĩ tũthondekere anake aitũ mawĩra. Hau nĩ hega. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndamũhoya ũndũ ũmwe. Mwĩtĩkĩre rũmena rũrĩa rwĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rũrehetwo. Athuri aya manjĩrĩria kũnyitithania anake na athuri na atumia manyitĩrĩrwo manyitithanie rũrĩrĩ. Nĩ mũkwenda rũrĩrĩ rũnyitithanio? Wa kerĩ thogora ũrĩa wothe ũrarĩrĩrio kũrĩa kũracirwo nĩ aicũng'wa. Kamĩtĩ ĩno mareta ya National Dialogue gũtirĩ ũndũ tũkuona ũgũtũteithia angĩkorwo nderetio ĩgũthiĩ kũrehe ngeithi gatagatĩ ga president na baba na arĩa angĩ. Uhuru wa Kenyatta na andũ arĩa othe marĩ na Uhuru wa Kenyatta marĩ nja.
gotire hende tugukia na wiguano thiini wa bururi uyu koguo turenda okorwo ni gukugeithanio ni kugeithania andu othe a bururi wa Kenya utari gucagurania uyu wa mwena uyu na wa mwena uyu ni mwatekera wa muico andu aria othe marathire kuria National Dialogue Committee gutwara proposal maroimire Kenya yothe no ndu wa Mount Kenya matinatwara mendekithia mao kuria ma National Dialogue ogwo neta kuonania goko gutire thina goko gwe thina ne kore thina kwoguo turenda atiriri agenda ito ya one man one shilling one vote no muhaka tumikinyia haria turenda nigetha muongererwo tonga na wona maundu marituha mumenye ithue hinya witu ni inyue hinya wa Gathoni ni inyue ni mugwetekera ogwo riria ndiratindikirwo andu a Githunguri maroigire maya Ngai Gathoni gutire kundu arathie na mararugama na nie kidete je nyinyi mutasimama na sisi nake mwanake wetagwo Maina wa Njenga uyu chairman anake aria othe makoragwo mena Maina wa Njenga ni ciana citu neguo kana tiguo na ni marabatara nao marorwo maundu mao maria marenda ta mawira na gutwarwo mathukuru na kuheo mieke Maina wa Njenga na wiguano wake wa men conference ni ekubatara athikiririo ni ati aroiga athikiririo na ake maroiga atia tondu mwana mwende ndahuragwo atwaritwo na ngeti-ini na thome mwana mwende ahuragwo acoketio na nyumba. Asante. Hau ni hega thuri twi hamwe ni twacira wega wa muico ndemuria kiuria ni mukwenda Gikuyu tunyitane. Asanteni sana, Ngai amurathime. Wapi makofi mazuri ya mheshimiwa Gathoni Muchomba, makofi mazuri tafadhali. Haya. Twamukira kiheo kia mheshimiwa Gathoni wa Muchomba. Sio. Kuri mheshimiwa 50,000. Moithirania na ni arugama nake na ciringi 50,000. Tuke tumuhurire ruhiru wega. Haya. Hene ngidatumirwo. Ehe. Ndatumirwo ingi 50,000. Ehe. Ni wa Matangi, governor wa guku Kiambu. Nuri makofi mega. O governor wa guku. Governor wa guku. Kimani wa Matangi. Agutumira 50,000. 50,000. Aya mutige muhurire ruhiru wega. Mwajaga. Oguo mwajaga mumenye ni ndathie. Sawa. Haya, riu ri nekera kama wa mburu nigetha uharagirie Bishop JJ. Yes. Mara moja. Negera kama. Riu hatiri undu ungi. Thank you. Tukwenda gukaribithia